Nige na munini wake makoretwo makiruria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa nambere thĩinĩ wa kaunti ĩno kwambĩrĩria kiumia kĩhĩtũku. Enda rĩu tũnyitanĩre na Wahua Ngũgĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha kana tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe atongoria matiganĩte makĩarĩria mũingĩ kwa ndagĩka ĩno tondũ mĩhang'o ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na matongoretio nĩ President William Ruto. Tũthiĩ Nyeri ĩmwe kwa ĩmwe. And we shall be grateful for you forever. Umeamua school feeding program kutoa milioni 1 mpaka watoto milioni 4. Tafadhali rais, hawa akina mama wakisikia leo utaleta school feeding program to all our primary schools in Kenya na Ethiopia, we shall never forget you. Tafadhali tuwekee kwa mashule yetu school feeding program. Egwe kwa yarometida, gwe kwa yaromeneda, tigwa ina watu ito. Haya, niko na MCA wetu hapa anaitwa Kishati. Si mnajua huyo MCA? Awasalimie. Haya wewe mheshimiwa simama hapo. Thank you, President. Our Deputy President, tumefurahi sana leo kwa sababu tulikuwa tu hapa siku ya mwisho na ukatuambia tukikuchagua utakuja kurudisha shukrani. Hapo tumeshukuru sana. Tena tunashukuru sana kwa kushukulia jamaa yetu anaitwa Rigiji. Nimo mwekada wera. Igero miedete. Na nimo modo uma primary ya secondary yake university. Jabe tumeleta hanene. Tungetaka tu kitu moja peke yake, ningetaka kuomba watu sasa hivi tulikuwa tunaongea na yao. Waliniambia kuna colonial boreholes and colonial dams. Wangetaka hizo dams tafadhali zitolewe mchanga na boreholes zitengenezwe. Thank you. Nitatumana mama Alice atakuja kushughulika na hiyo kazi ya colonial dams na hiyo ingine, hiyo iko katika mpango yetu. Wacha nimuite bwana Madhenge, mbunge wetu wa Nyeri Town, awasalimie huyu mtu mrefu. Andu anarumoro muriega thengio imuno ni wendo munene uria mumite naguo kumwamukira president anniversary ya mwaka umwe kuma tumuhe giti. Thengio imuno na mwathani amurathime. Hii mazungumzo President, Your Excellency, hii Kimani Ichung'wah anaenda. Hao watu wa Azimio, hao ndio waliita Kalonzo watermelon. Sasa wakipea Kimani Ichung'wah kuongea na watermelon, atasukuma hii mazungumzo namna gani na ni watermelon? Kwa hivyo pia hatuna uhakika ya kwamba hii maneno ya mazungumzo wako na ukweli kabisa, watakaa wakibiduka kama watermelon. Jambo la mwisho, Your Excellency, ukiangalia hapa nyuma, hizi ni marori mpaka kule chini. Hawa watu wako na matatizo kidogo. Hawa watu ndio wanatuletea mchanga kutoka Doldol. Lakini kuna lori inaitwa FH. Hiyo ndio inatumiwa na axle weight kudetermine uzito ile lori itabeba. Lakini kwa sababu ya distance, hawa watu wako na gari ina uwezo wa kubeba mizigo iko juu weight kidogo. Kwa hivyo itabidi huyu rafiki yetu Murkomen akubali mazungumzo, ndio hizo magari ziko na uwezo ya kubeba mzigo iko juu kidogo. Na hii barabara ni A2, kwa hivyo iko standard ya juu. Ndio tuwafungulie waache kunyanyazwa. Asante sana na tunakupenda, karibu. Andeto, dakika moja. Andu anarumoro muriega. Harambe! Harambe! Mimi Your Excellency yangu ni kukushukuru. Tumekuambia mambo mengi tangu Saturday. Tunakushukuru ya kwanza kwa kutupatia Rigathi Gachagua kama Deputy President wetu. Na ukiwa hii anniversary yako ya kwanza, mtukufu rais, kuna mambo mengi ambao umetuahidi na sisi tumeshukuru na tunakuomba ya kwamba hiyo mambo yote ikitimizwa, hii watu hautakuwa shida na wao. Pia mtukufu rais, umetoka na ujumbe wa watu wa Nyeri kwamba mambo ya mazungumzo, mambo ya handshake hawataki. Tunakushukuru na tunakutakia safari njema. Asante sana. Niko na mheshimiwa Wainaina, mbunge wa Odhaya. Salimie jameni, awasalimie huyo mungwana. Watu wanarumoro wa mjabu.
Murega rĩngĩ nĩ mwendete njamba ĩno. Tugukorwo tugicokereria mwena ucio President William Ruto agithie na mbere na kuhungura kana agitiriha icera riake kuria kaunti-ini ya Nyeri agikoretwo na atongoria a gicigo kia Mount Kenya kuma muthenya wa Jumamothi kuria akoretwo akiruguria tabarĩra citiganĩte oro ũndũ ũmwe na guthikĩrĩria mendekithia kuma kuri muingi wa Mount Kenya. Twabe tuthie kaunti-ini ya Naikuru na ya Kiambu na thikũ nini tu thutha wa ceceni ĩmwe ya TV kuhithuria uria akũrũ makoretwo makinyarirwo thĩinĩ wa muciĩ wa akũrũ wa Thogoto kaunti-ini ya Kiambu. Rĩu ikundi citiganĩte cia gutetera ihoto cia ũmũndũ nĩciĩkinyĩtie thĩinĩ wa muciĩ ũyũ na nĩguo kũmenya wega mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Mwandĩki wa Wanjikũ arĩ mwena ũcio na riboti makĩria ndenda tuthie tunyitanĩra nake. Wanjikũ, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka tumenyithie ndeto eno ikinyite ha. Thegio muno gicimone ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu na ihinda-ini riria toguo urona ndi muciĩ-ini wa akũrũ wa Thogoto na kuria kuragituikaga akũrũ guku ni mara kiherithagio na magakirumio bara ni aria mamatungatagira na muthenya wa mothe toguo wagikorwo kiuga ikundi citiganite cia gutetera ihoto cia akũrũ ni ciĩkinyitie thiini wa muciĩ uyu ugithurima maundu maria maragithiaga na mbere na hihi kumenya urikarikiru wa ndeto kana wa video ciraki yumiritie kana irakionanirio thiini wa TV imwe na itanaria na imwe cia ikundi cigumenyithie ati kanitha wa PCA uria ugikoragwo rugamirire muciĩ uyu ni wagikorwo kiaraniria na andiki a mohoro na undu wa mbere magika ni gucunga muhera kuria Kenya oro ndumwe na akũrũ aria marakigereire maundu maria marakigereire kana aria marakihutirio ni undu uyu na ihinda-ini riri tugukorwo tukiraniria na imwe cia ikundi. Hihi no ukuhiriria haha wambie na ritwa riaku twire witagwo atia na urugamirire gikundi kiriku na muthenya wa umuthi mugukite gwika atia niki gikumurehete guku? Hama ritwa njitagwo Elijah Mwega, mwanjĩrĩria wa gikundi kiria gitagwo Karika nĩ rĩtwa ikuhĩ rĩa kuga Kenyan Aged People Require Information, Knowledge and Advancement. Ndĩ gũkũ tũgũkĩte twĩna macirika maingĩ marĩa marũagĩra kĩhoto kĩa andũ arĩa akũrũ na ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wao tũgĩũka kũnyitanĩra na gũcakaya na mũciĩ wa Thogoto Home for the Aged ni gukorwo wa maundu maria tukoretwo tukiona thiini wa internet na TV-ini maria maronanitio ni BBC na tugukite tukienda kunyitanira kwira thirikari na community itu yothe ati mahitia ni menekaga no ni guthondekwo mathondekagwo. Wa keri angikorwo ni kuri ihitia rikitwo thiini wa thirikari twina arms of the government, ni kuri na borithi, ni kuri na apelelezi aria magirire kuruta wira uria wagirire gutigirira gutire mundu mukuru ona umwe wahinyiririo. Umuthi twina pole muno kuri andu aria othe monete mbica icio na aria maraigua ruo muno ngoro ni kuona wira uria urarutwo kuria twiciragia nikuo akũrũ aitu magirire guikara na thayu. Twamwira pole muno na ati ni ihoya ritu turahoya thirikari itu njega itikire kurehe watho wa kugitira andu aria akũrũ. Hihi ni maundu mariku mungiendekithia ni wakiuga mahitia ni marekekire ni maundu mariku mungiendekithia kugacirithia muciĩ ta ũyũ na hamwe na mĩciĩ ĩngĩ ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Ni maundu mariku thirikari ingĩkorwo ĩgĩka hamwe na ikundi ta ici na kanitha? Undu umwe thirikari yagĩrĩire gwĩka nĩ gwĩkĩra sheria ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire maundu ma andu akũrũ, icoke ihingure thukuru cia guthomithia andu aria marutaga wira wa gutetera kihoto kia andu aria akũrũ nigetha kugie na andu mangiruta wira wa andu akũrũ mathomeire. Gucoke kugie na andu aria twitaga caregivers thiini wa community nigetha o muciĩ wakoragwo ukimenyeka uria mukuru aikarite. Ni turona namba ya akũrũ no kunenehera neneha ya andu aria mahinyĩrĩrĩkĩte na matigĩtwo. Koguo ni ihinda rĩega rĩa thirikari kwanjia gwĩciria uria akũrũ megũikara makiroragwo na thayu hindi ciothe. He undu mukugwetete uhoro wa kuongererwo kwa mĩciĩ ya akũrũ, hihi mungiendekithia atia? Mĩciĩ ya akũrũ ni turenda muno yongerereke ni tondu
Oria bũrũri witũ ũrakũra noguo mathĩna maraingĩhana noguo tũranjia kũigua maũndũ maingĩ tũtaraiguaga. Nĩ tũiguĩte mahinda maingĩ mũno kũrĩa Kilifi na Kware akũrũ makĩũragwo na magĩcinwo. Nĩ tũiguĩte Gĩthii, rĩu ningĩ nĩ tũraigua Central Kenya, na ũndũ ũyũ ũrathiĩ ũgĩtambaga thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ihinda rĩega rĩa bũrũri kwanjia gwĩciria nĩ atĩa magĩrĩire gwĩka nĩgetha akorwo maikarage mena thayũ hĩndĩ ciothe. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Gĩcimo njĩtĩkĩria njarie na mũndũ wa mwisho, labda unaweza anza kwa jina lako, utuambie hii jambo mlichukulia vipi na mngependekeza vipi kwa serikali? Kwa majina naitwa Lucy Moria na mimi ni CEO wa the Kenya Pro Aging Organization, ambaye ni organization ambaye inasimamia kazi za wazee kama vile tuko hapa. Juzi wakati tuliona hizo clips going around the country ilitustua, because tuliona kama kazi yetu imefika mwisho. Tuliona basi like kwanza, first of all tulikanusha, atungetaka wazee wadhulumiwe. Kazi yetu kubwa kama yangu ni kuhamasisha kutodhulumiwa kwa wazee. Kwa hivyo mimi ilinigusa, na ndio maana tukasema lazima tukuje kwa hii mji leo ambapo tuko hapa Thogoto, tuone chenyewe ni nini inaendelea na tuone venye wazee wanakaa. Ni nini mngetaka labda serikali kufanya ama makundi tofauti kufanya ili kuzuia jambo kama hii kutokea tena? Mengi yale tumeona hapa, kama ile walikuwa anasema caregivers are doing, they are beating, they are mistreating. Caregivers lazima wakuwe na ujuzi, they must be trained, and we are sure some of these is just out of ignorance. I'm not saying so, lakini ni lazima nchi yetu, hata nursing schools zile tuko nazo zinaanzanga community nursing. Hatuna chini kama ile community nurses or something like that, na hiyo ni ujuzi ambaye unatakakana wa kuando wazee, watu wakiwa wazee, kwa sababu wana magonjwa hata inatokelezea kama dementia, na wengi wetu hata waelewi. Unajua kwanza zamani hata tukiona mtu ako na hiyo dementia, ameanza kuacha chakula kwa jiko, ameanza hata mahali anapoteza kujua hata ngeti yake, tunafikiri ni muguruki, lakini it is not here. Kabla ni kuachilia, labda ni changamoto gani mmezipata leo katika hii? Actually hakuna changamoto, hii mji wamejaribu, kwa sababu hiyo ndio kwanza wengi wale wameanzisha hata hii mji. Hii ndio ilikuwa kielelezo. This is the first elderly home in this country. It has over 50 years, na this is a benchmark on most people. Tunaona iko sawa, hakuna kitu tumekuta leo tunaweza sema tumeonelea kitu mbaya. So I think it is improving what is there. Development is every day. Asante kwa kuongea na Kameme TV. Gĩcimo njĩtĩkĩria njarie na moderator wa kanitha ũyũ wa PCN ndagĩkorwo ngĩhota kũmũnyitia. Hihi moderator no ũgĩtwĩre rĩtwa rĩaku, no twĩre nĩ maũndũ nĩ kũrakĩhanĩkire ũũ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũkĩgathĩkĩte gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ ndũnecokera rĩngĩ, na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ Akenya na njĩra nguhĩ? Njĩtagwo Thegũ Mũtahi na toguo wake gweta ndĩ ndungata thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian wa East Africa. Mũciĩ ũyũ nĩ witũ ta kanitha, wambĩrĩirio nĩ atumia aitũ a Women's Guild mĩaka makĩria ma 50 mĩhĩtũku, na nĩ ũtungatĩte andũ aingĩ mũno, amwe me muoyo na arĩa angĩ matikĩrĩ ho. Kũrĩ andũ maikarĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ mũno, kũrĩ andũ megũkũ na nĩo merehire makiuga mekwenda gũka gũkũ tondũ nĩmonire kũrĩa maraikara hihi matiragĩa no teithio mũiganu. Nĩ tũkwenda gũcunga mũhera nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa maronekire, tondũ tũtingĩenda mũkũrũ ona ũmwe agere onio ũndũ mũru, tondũ acio nĩ aciari aitũ. Koguo mahĩtia macio maronekire nĩ tũkwenda kuga twĩ sore mũno ta kanitha, tondũ ũcio tiguo mũrũgamo witũ, no gĩkiuga rũngũ rũgũciara rũtikĩagaga imwe igũthũka. No rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ tũgũikia maitho mũno na njĩra nene mũno gũkũ, nĩ tũgwĩka uchunguzi tũkĩmenye nĩ hihi marĩ na ũhoro ũcio, na rona tũkĩmahe ihinda rĩa kwĩharĩrĩria, tondũ mũndũ ndagĩcirithagia ta ateteteire, nĩgetha tũkĩmenye mahĩtia macio mahanaga atĩa. No thikũ iria iroka thutha ũyũ, mũciĩ ũyũ nĩ tũĩ nĩ ũkũgĩa na ũgarũrũku mũnene mũno, tondũ mĩciĩ ta ĩno ti mĩingĩ bũrũri ũyũ, na ngũrũ nĩ marongerereka marĩtungatagĩrwo kũ. Tũkwenda mũciĩ ta ũyũ, na mũciĩ ũyũ wĩna capacity nene mũno, na nĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno mateithanagia na ithuĩ. Koguo nĩ tũkũgeria thikũ iria iroka kwageria mũciĩ ũyũ twĩ hamwe na atumia a Women's Guild hamwe na Presbyterian ya rũgongo rũrũ ya Kikuyu, nĩgetha tũgĩe na gĩikaro kĩega kĩna gĩtĩo na andũ arĩa akũrũ.
na ona aria mekuwa moria maraiga guku nikuo gwitu. Thenge muno ni ukoranirie na Kameme TV ni undu wa mahinda ni tugithie na mbere na koraniria ni wakiiguira na ni acio ni mirugamo kana miario ya ikundi ici cigugicerete muciini uyu hamwe na murugamo wa kanitha na murugamo wao ni kuhoya muhera kuri Akenya rodumwe na akuru aria maragitwikire kuhutio thiini wa ndeto yo kuhinda riri ni undu wa mahinda nyambe njokie mwaro kuriwe. Nĩ ngatho Wanjiko kuma kũrĩa mwena wa Kiambu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũkwĩhoka atĩ maũndũ mau nĩ mekwagĩrĩrio na mũciĩ ũcio ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Jackson Koga na ũrĩa nĩ abithaa wa borithi na ũrĩa ũrarathire na kũraga mũnene wake Christopher Kimei nĩ atanyĩtwo kana nĩ akinyĩtio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũhingũrĩrwo thitango. Koga akinyĩtio thĩinĩ wa igoti rĩnene rĩa Naikuru na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mbica iria ũrona nĩ cia igoti rĩrĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na nĩ thutha wake gwĩka gĩko gĩkĩ mũthenya wa ira. Haya, tugucokereria ndagĩka ĩngĩ na mwandĩki witũ wa Njeri ũrĩa ũraromanĩrĩra na riboti ĩyo kũrĩa igoti-inĩ rĩa Naikuru. Kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩrie twambe tũguthũke kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na arĩ mwaka ũmwe tu kuma Kenya mathiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene mwaka mũhĩtũku mũingĩ wa kaunti ya Mombatha onaguo ndũtigĩtwo na thutha ũgĩtarĩria mamwe ma maũndũ ma ũrĩa gũkoretwo gũkĩhana oro ũndũ ũmwe na kũgereka kabirũ atongoria arĩa mathurire. Aikari aya nĩ maranĩirie na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa ũkoragwo mwena wa gĩcũa-inĩ thikũ ciothe. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ Ndegwa ngwĩhoka gĩcũa-inĩ nĩ kwega gũtirĩ na heho gũkũ Nairobi. Mũingĩ ũrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno na atongoria arĩa mecagũrĩire? Thengio muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makiria ni thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na muthenya wa ũmũthĩ Ndurumeni ya Kameme TV iramurika na guthikĩrĩria mawoni ma aikari a kaunti ya Mombatha tukiririkana atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo wathani-inĩ rĩu gwa kahinda gatanyihĩire mwaka ũmwe na nĩtũkwenda gũkorwo tũgĩthikĩrĩria mawoni ma Kenya mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ hihi matũtarĩrie kana thirikari ĩno nĩ kinyanĩirie mamwe ma meranĩro kana ciĩranĩro iria hihi yeragira a Kenya. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na pengine tunasema ni kadri ya mwaka moja sasa tangu serikali ya Kenya Kwanza iundwe. Pengine kwa kipimo wewe unaona vipi? Asante sana kwa majina, mimi naitwa Mtungu wa Mbua, mkazi wa Mombasa. Kwanza nataka kushukuru sana kwa nyinyi watu wa media. Siku hizi mmekuwa mna support serikali vizuri, mnaeneza mambo mazuri. Tunashukuru kwa within first 1 year tumeona serikali imeweza weka miundo misingi ya maendeleo. Fertilizer imetoka 7,000 sasa hii iko 2,500. Tunashukuru sana kwa amani iliyo Kenya baada ya uchaguzi. Tunaona president yuko na agenda yake na ndio ameweka kipaumbele. Ametoka Pwani juzi, ameleta maendeleo mengi kutoka Msambweni mpaka Lamu huko. Amekuwa central, amefungua KCC na project nyingi sana. Tunaomba sisi tu kwa ndugu zetu wa opposition wapatie nafasi kwanza serikali iweze kufanya kazi, kwa sababu tunaona rais wetu William Samoei Ruto yuko na agenda safi. Mnaona saa hii ameanza kusema hakuna madeni tena. Yule ndugu yetu aliyetoka alikuwa madeni amelundika almost 10-11 trillion. Na tunaona saa hii rais anakuza economy kupitia local collection, taxes. Tafadhali kulipa tax ni kujitegemea. Tulipeni hizi tax tuweze kujitegemea, tuweze kuacha kutegemea nchi za nje. Hata sisi tufike ile kiwango first world inatajwa na sisi tujivunie ndugu yangu. Naam, tunajua ya kwamba kaunti ya Mombasa ama mji wa Mombasa ni mji ambao unategemea watalii na biashara. Kulikuwa na rarama hapo awali ya kwamba port ya Mombasa imehamishwa. Pengine kufuatia agizo la Rais William Ruto ya kwamba operesheni za port ziendelee kufanyika hapa Mombasa. Pengine katika kaunti ya Mombasa kuna mabadiliko ya kibiashara. Kwanza wacha nikwambie
hiyo ahadi rais aliyotoa ya port kuregesha Mombasa ilitokea in the first, alisema 100 days lakini alifanya in the first 3 days. Alipopewa kuapishwa aliregesha port hapa Mombasa. Wacha nikwambie ndugu zetu, vijana wetu waliokuwa wako kwa hiyo sekta wote wamerudi Mombasa. Wote zile kazi ndogo ndogo walikuwa wanafanya sasa hivi wanaendelea. Tunashukuru sana, na pia vile sisi tunategemea tourism. Vile sisi hapa Mombasa ni highland ambayo wazungu, watu kutoka nje wakuje, ndio uchumi wetu pana. Tumeona imeimprove. Juzi rais amekuja kufungua open skies hapa airport zetu. Ndege zinatoka Ujerumani, Dubai, everywhere around the world straight to Mombasa, and this will improve the economy of Mombasa in one or another. Kule zilikuwa zinaenda pande zile zingine, sijui tunasikia Zanzibar, sijui tunasikia wapi. Saa hizi we are booming. This is August. Mnaweza ona Mombasa vile iko. Wageni wamejaa, local pia tourism inaendelea mzuri. Naam, asante sana. Wacha tumsikize mwingine, na pengine juu ya wakati pengine viongozi wa county ambao walipewa mamlaka na wananchi kuongoza, pengine unaona kama wanafanya vile wanastahili kufanya? Ya, katika hawa viongozi ya county ni wachache sana ndio wanafanya vile inavyostahili. Wengi wao bado wako nyuma, na pia hatuwezi kulaumu sana kwa sababu hali ya kiuchumi iliharibika dunia mzima. Sasa hali ya kifedha, hali ya maisha yetu tu ya kawaida iko chini kidogo, na sasa tuwezi kusukuma lawama sana huko kwa sababu kweli pesa imekuwa dunia mzima iko shida. Sasa hapo hivyo inafaa tumpa watu muda kwa sababu hawa wameingia serikalini ikiwa na shida mingi sana. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV acio ni amwe aikari a county no ya Mombasa magithi na mbere na kugereka kabiru kuri atongoria aria mathurirwo ni muingi thiini wa githurano kia mwaka muhetuku, makiuga ati amwe ao ni mathiete na mbere o wega na no ihinda tu maundu makorwo makigaruruka na gucenjia kwa wega. Koguo uguo niguo maundu mahana kuma mwena uyu wa Mombasa. Jokie Mwaro kuri we wiko studio, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Thegio Ndegwa wa Gathungu kuma kure mwena wa Gicũa-inĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩria tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini. Nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene. Ndĩrona kwĩna matũũra tũtigarĩtie tũtahungurĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩmahungura. Ndũgathiĩ kũraihu, ke twambe tũikĩrie. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Hihi no wende mwana waku ogere uge mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of
10,000 liters. Litagana ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Gatho ni undu uria uragitwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini. Andũ aingĩ arĩa maranyandĩkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya ũndũ ũmwe na Gĩchimũ Joseph marakiuga atĩ kũndũ kũingĩ kwĩna heho mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ngwĩre angĩkorwo wĩ Nairobi yambirie kuura ta mbura o kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũthĩ ĩrahuha nginya mĩrũri. Njĩra kũrĩa ũrĩa maũndũ mahana kũrĩa mwĩkindĩrĩrwo John Fresh na timu yao maranyua gacai mbere ya magĩthiĩte squad icio nĩ ndereba nene cia MSL maranyua gacai handũ mũkawa-inĩ. Dr. Hook kuma kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ nawe ũranjĩra atĩ no Kameme TV na ona kwanyu kwĩna heho nyingĩ mũno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũhuha mĩrũri mwena ũcio na nĩ mweri wa kanana. Nĩndĩreciragia nĩ gũkorwo ĩgĩthirĩrĩkĩra no anga nĩ gũthiathia. Kwanyu nyandĩkĩra ũnjĩre ũrĩa kũhana kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩchimũ Joseph, Twitter onayo no tũhingũrĩire na nĩ @Kameme TV Kenya @Gĩchimũ Joseph wana tũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Haya, twambe tuthiĩ na mbere na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũrigĩrĩria kũhuka kwa ũndũire wa ndũrĩrĩ iria nini thĩinĩ wa thĩ, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra ndũrĩrĩ ici. Gĩkundi kĩa The New Dawn Pacesetters nĩ kĩgomanĩte na imwe cia ndũrĩrĩ ici mwena wa Segera gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Tũnyitanĩre na Paul Mwaniki nĩwe mwandĩki witũ kuma mwena ũcio atũmenyithie ndeto ĩno makĩria. Mwaniki, geithĩka, kwanyu ndiũĩ ka kwĩna heho kana nĩ riũa, tũmenyithie ndeto ĩgiĩ ndũrĩrĩ iria nini. Mwaniki, thengio muno Gĩchimũ nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra igwete na otoguo watarĩria mũthenya wa ũmũthĩ otoguo ũrona thutha wakwa nĩ mandũ marirũ na tuge atĩ nĩ jamii kana nĩ ndũrĩrĩ iria ikirie kũhuka kana iria ikoragwo mwena wa Laikipia, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wao wa gũkũngũĩra mũthenya wa makoretwo magĩthomithia mbeũ njĩthĩ maũndũ ma ũgĩ ngũrani marĩa makoretwo namo nĩguo kũgeria gũtigĩrĩra atĩ ndũrĩrĩ ici kana ndũire ciao citinahuka. Na twĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia gũkũ nĩ mwena wa Segera kũrĩa gĩkundi kĩu kĩa The New Dawn Pacesetters kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mbeũ njĩthĩ o hamwe na airĩtu makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thiomi ici ciao mũno makĩria nĩ thiomi cikoragwo ikĩũra mũno makĩria na tũkĩrora ta rĩu rũrĩrĩ rwa Rendile thaa ici nĩ koretwo rũkĩrĩo kana rũkĩũrĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Samburu, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na cibũ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũkoragwo agĩikarania na ndũrĩrĩ ici kwĩrĩria cibũ twĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ magerio marĩkũ makoretwo kuo rĩrĩa ũrona atĩ ndũrĩrĩ ici nĩ irathiĩ igate thuruga yao. Twambie na rĩtwa rĩaku nĩ kũnyitĩra ĩno. Kwa rĩtwa njĩtagwo Peter Mwangi wa Wangarĩ, cibũ wa Segera location na ndemikari wa gũkũ, na mũthenya wa mũthĩ tũgĩkũngũĩra mũthenya wa andũ a kĩndũire thĩ yothe. Nĩ tũnyitanĩire na andũ aya marĩ haha thutha wakwa marĩ Samburu, twĩna Turkana, twĩna Gĩkũyũ na arĩa angĩ na nginya Rendile marĩ gũkũ, na tũgĩkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ atĩ nĩ tũrona kũrĩ kabira thiĩte gũthiĩ na mbere na kũhuka tondũ nĩ cingĩrĩte kũrĩ maũndũ ma kĩndũire ma jamii ingĩ na magacoka magatuĩka nĩ ta manyitwo nĩ acio na makaingĩra kũrĩ o. Ũngĩrora harĩ mĩikarĩre ĩrĩa ikarwo nĩ Gĩkũyũ nĩ thiĩte na mbere na kũhuka nĩ tondũ mataro marĩa maheanagwo nĩ athuri hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ mathiĩ na mbere makĩthiraga. Anake makaga kũigua athuri, airĩtu makaga kũigua athuri na atumia na andũ a itũra. Wangorwo nĩ mĩikarĩre, wangorwo nĩ ta ũhoro wa ũhiki, mũirĩtu rĩrĩa ethagĩrwo kũrĩa akũhika kana mwanake kũrĩa akũhikania, rĩu thikũ ici nĩ maregire
mundu agathi kuhikania kundu kungi na kutwathi tugiteaga unduire witu ungirora gonta ndawa ira twanyuaga tene hinde mita twatumagira niturire miti yo tugoka miti ya ndawa cia kiriu na ndawa icio nicatweithagia andu muno tondu ciakorwo ciikitwo research ni athuri acio na nicateithagia muno ungirora horo nginya mihoere ira yahoyagwo ni Gikuyu ni mahoyagira migumo-ini na magikinya micii mbura eko ni yakinya ni tondu metikitie Ngai wao aikaraga kirima-ini na mathi kuhoera migumo-ini macoke marute magongona marutaga Ngai ne kumaigua na magikinya micii mbura no kura yo iraga riu maundu ni mokite magicenjagia tukiingira unduire-ini wa kabira ingi tugitahwo ni ngonta hindi ya thungu magiukire andu makiingirie kuri athungu nao magicoka makinyuo ni uthungu na magitiga unduire wao wa mahoya na maundu maria mangi riu twi haha twina Maathai twina Samburu na ndina Kameme haha na no ni maguthi na mbere na ukiaria nigetha o mundu akiuge maria mothe makiurire kwao thank you muno tuko tukigereria na mutumia umwe kuma rurere rwa Turkana. Karibu mama, tuelezee siku hii ya leo nyinyi kama wa Turkana ni yapi ambayo mnayo ya kulingia wakati mnasherehekea hii siku ya watu asili katika eneo hili la Laikipia? Tuanze kwa jina lako. Mimi kwa majina ni Margaret Lukwanguro. Sisi wa Turkana sisi hatutupi mila, bado tunafuatilia mila yetu. Tunafuatilia mila na watoto na wasee na wakijana na wasichana. Wasichana kwetu tunaitanga APC. Alafu ile kijana tunaitanga Edia. Alafu msee tunasema ya Kaskout. Alafu mama tunaita Akemat. Sisi tunafuata kimila yetu. Sisi wa Samburu, Turkana, Rentile, wa Maasai, sisi hapana tupa kimila yetu. Kwa ajili sisi tunafuatilia kimila, alafu hata watoto yetu tukusaa, hata watoto yetu apate kitu ili hao wanashikilia. Na tukienda kwa rika ya Turkana, iko Erisait na iko Emomboleit na iko Eslinyangait. Sisi tunagawa arika kwa arika. Halafu sisi yuko alama ile sisi tunawaekeanga wasichana. Na iko ile tunawachia wamama. Wamama Turkana anaweka ile dongo nyeusi kwa kwa hapa kwa chingo ama kwa kichwa. Halafu msichana anaweka dongo kama hii wa Maasai anaweka. Sisi bado gawana na wa Maasai ama Samburu. Kama Samburu aswa tuko pamoja nao na Rantili. Kimila yetu iko pamoja na hawa. Sisi kama naimba wasichana anaimba na Warani. Halafu wa mama anaimba na wasee. Sisi hatushanganyi. Sisi kimila yetu ni namna hiyo. Na sisi hatutufi kimila. Kimila yetu tunafunza hata paka watoto. Hata tukienda manyumbani, hata wakati iko nyumbani, hii manyumba tumejenga watu yote. Turkana, Samburu, wa Maasai. Iko kila kitu ndani, bedroom, iko pali ya kukaa, iko etema ya mzee, kwa sisi etem, iko huko. Asua sisi wa Turkana, mzee alali kwa ndani ya nyumba. Mzee yetu alalangi. Pokot mzee yake alali nyumba, analalanga iko pali sisi tunaitanga etem. Etem mzee anakaa kwa etem huko. Hakuna siku ataingia kwa nyumba. Mama iko tu kitanda ya mzee kwa nyumba na iko yake na iko pali ya watoto. Lakini mzee alalangi. Mimi nasema hivyo. Asante sana mama. Huyo ni mama Muturukana kana ni wa rurere rwa Turkana. Na otogo urona gicimu thutha kwa hena nyumba ici cia Manyata na gugu ikoragwo igiakwo ni atumia. Tukorwo tukiaria na mutumia umwe wa rurere rwa Maathai. Sasa mama, tueleze labda, nimeona tamaduni yenu kama wa mama ya kujenga manyumba bado iko, ijapokuwa kwamba tunajua katika jamii zingine nyumba hujengwa na wanaume. Labda mmeshikilia hii tamaduni iko aje katika eneo hili? Tuanze kwa jina. Kwa majina naitwa Christine Derosion. Hii kimila yetu ya Samburu, sisi bado tunajenga nyumba, ni wamama tu tumesaliwa. Ikiwa ni wamama wanajenga nyumba, hata kama wewe hujui kujenga, ukiwa mdogo utajifunza, unaendelezwa na wamama wenzako, funga hapa, funga na hii kamba, funga hivi mpaka ukajua. Kwa hivyo hii nyumba bado ni wamama tu wanajenga, na ukiona hii Manyata ni wamama tu wamejenga, hakuna mali imesaidiwa na baba ama kijana. Hakuna, ni wamama tu wanajenga tangu sisi tukiwa watoto. Hii ni mila tu, sijui itabadilika nini, lakini hatuwezi kutupa. Wacha tujenge nyumba inakaa kama inaitwa ile bus ambayo tulikuwa naita OTC. Hii bus sasa, hii manyumba inakaa kama hiyo bus. So hii nyumba iko na madirisha, unaanzia kuanzia chini, unatengeneza na panga, unashimba na panga, alafu unaweka makikingi kiasi, unarudi unaweka zingine,
alafu unakuja unakoroga mafi ya ng'ombe na jifu na mchanga, unakoroga hizo yote, unaweka maji, unakoroga, unapandika sasa kama imekuwa kama mafi imechanganyika kama mafi ya ng'ombe. Unatengeneza venye iko sasa. Na tunaona ukiingia ndani hii baridi inazuia pia hii baridi. Kiwakisha tu moto kidogo, nyumba imekuwa moto, kwa hivyo baridi kwa watu wazee hakuna baridi tena. Kwa hivyo tunafurahia, hatuwezi kuwasha hiyo utamaduni. Ni mzuri sana. Asante sana. Gecimu otoguo waigua ni ati aria turathie na mbere na gutiga tabarira ico kana nduire citu ni undu uria utateanirwo kana ndurire ici cia guku thiini wa kaunti ya Laikipia ona maria nini maugite matiguthie kugutiganiria kuona ati nyumba ici ciakitwo ni atumia na no tukorire magiaka no toguo matariria nduire ciao ni cia bata muno hari muturire wao na riri marakungwira muthenya wao muthi ni kumahe kanya niguo makorwo magithie na mbere na kuonania maundu maria makoretwo magika muno makiria makimatwarithia kana kumamenyithia kuri mbeu njithi niguo kuona matina huka kuma guku thiini wa kaunti ya Laikipia kigucokia kuri Gicimu ritwa riakwa ni Paul Mwaniki Yagio Mwaniki kuma kuria Laikipia na ni ngatho ni undu wa riboti iyo. Kuma hau twabe tucoke guku Nairobi na thirikari netanyitwo kwambĩrĩria ceceni cia ukinyaneria wa mitambo ya internet thiini wa o sub county na niguo kuhotithia uhuthiri wa mitambo ya computer thiini wa mathukuru matiganite. Kuringana na riboti ire rugũririo ũmũthĩ ikonie utambia wa internet thiini wa mathukuru no thukuru 13 tu ikoretwo cigikenerera motungata maya. Tuthie thiini wa gĩikaro gĩkĩ na kuria riboti ino ĩrarekererio. Good and bad content, just like the way we teach our children not to engage in alcohol, in drug abuse. This is just another one of those things that we need to teach our children not to go into content that is harmful to them. Yeah. Asanteni sana. Thank you. I already warned you before, but you chose me still. Aya, iyo ni riboti ikigie uhoro wigie utambia wa internet thiini wa mathukuru o sub county-ini. Mubango wa thirikari ari gutigirira ciana ni cirakorwo na umenyo wigie uhuthiri wa computer oro undu umwe na technology o ire irathie na mbere igikuraga guku bururi-ini. Ni mubango ugitanyitwo gukorwo ugitambio thiini wa mathukuru mothe thiini wa o sub county. Riboti yo ntugukorwo tugikurehera na njira ndaya thiini wa mohoro maitu maria marumireire nigetha tukumenyithie uria gugiikarite no thukuru 13 tu gukinyiria riu cikoretwo ciina mitambo miega ya arutwo kuhuthira internet thiini wa thukuru icio. Ririkane uria bururi urakora no nginyanagia tuthie na mahinda na arutwo ni mabatie gukorwo makihuthira internet. Haya na no twabe tuthikiririe miario ya PS hau kabere gimaine na uhoro ucio wigie utambia wa computers ndirerwo twinayo tuthie mwe kwa mwe tuthikiririe miario ino. And building a future is making sure that we continue to have young people who can be able to stand up and be able to engage with ourselves the same way these young people have done. When I saw the clips that were there, you would see the essence of what we are seeing today. You know, when I heard the young girl talk there, and one as a teacher, and one who was in class so many years ago, I realized that if I were taken back to class today, I would for sure say I'm not a teacher. Yeah, because things have changed so much from the pedagogy where we assumed that the learner is there to consume to a situation where the learner is there to share.
And you can see that as teachers, we have a lot of work to do. As teachers, we have a lot of work to do. I say this as a teacher myself. Because as technology moves forward, as information is shared in so many other ways, then teaching is no longer just providing knowledge to young people. It is about sharing. It's about experiencing new ways of doing things. And we may learn that we, with time, will be facilitators of knowledge sharing, but not providers of knowledge, the way we may have been so many years ago when we were trained as teachers. So once again, I'm pleased to be with you in this particular very important ceremony, where we were receiving the reports, where we've seen the engagements, and finally where we shall be rewarding our schools and our learners who participated in the competition. I would want to say that this is so important because it brings us together to be able to know what it is that is happening in the environment today. And as our teams, both the acting CEO of NATCOM and our education lead in UNESCO have said, is that the club is becoming too small. And that today, we share so much as a community of persons. So once again, I would want to say that, yes, we have learned quite a lot, and we shall continue to learn as we look into connectivity. Na ripoti ya PS wa githomo akikiheana hau kabere. Twambete kuria kaunti-ini ya Murang'a na umuthi ari mwaka umwe kuma riria a Kenya marikire irebe-ini na gucagura atongoria ao matiganite. Riu muingi no uthiete na mbere na kuruta maoni matiganite mege maine na uria atongoria ao makoretwo makimatungatira na kana hihi maundu maria mahingitie imwe cia ciiraniro na iria merire muingi. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Murang'a na Wambui wa Mwangi ni araraniria na amwe a atongoria rondo mwe na aikaria mwena uyu kumenya hihi kana ni maiganirite na utongoria wa atongoria aria macagurire. Wambui geithika na tumenyithie mawoni ma muingi kuma mwena ucio. Wambui agikorwo ni urajigua ndirehoka ni urajigua tumenyithie ripoti kuma mwena ucio. Aya turethana na Wambui ndiwe kana yini arajigua. Wambui imwe kuma tauni ya Murang'a guku no thombe na ruhuho ithuĩ nĩ turairie mwaki na tutianangite na umuthi tugukorwo tukiarĩrĩria hihi kuma thirikari ya William Samoei Ruto yathurwo nĩ kahinda ka mwaka umwe. Hihi president witu na munini wake ri nĩ wĩra ũrĩkũ ũroneka ũrĩa marutĩire a Kenya, a bunge, kũrĩ na ministers, nĩ wĩra ũrĩkũ thirikari cia county renda tunyitanire na muingi wa Murang'a magituhe mawoni mao matiganite megie kuma riria gwathuranirwo. Kwambia na mutungatiri no wega ni gwikinyia haha geithie mwiroreri wa Kameme TV no gituhe woni waku wa mwaka umwe kuma riria wathuranire. We ni urona kura yaku tera guteithia. Thank you very much. Ni ndageithia mwiroreri wothe njitagwo mutungatiri toguo mwerwo kuringana na uria twathuranire ni twathurire andu mangiruta wira na ni moneka mena potential na ni moigaga o muthenya mekompiaga na Kibaki no Kibaki akioya wathani wari munine ni aria mathanaga mbere yake no Kibaki oya wathani arutire wira atakwaria wira wake ukaragia. Andu aya makubatara gutiga kwaria muno na gwika siasa nyingi no marutire muingi wira nigetha wira wao kimenyeke. Koguo ingimahoya marute wira na marute wega to nikio giatumire mathurwo ni andu mamarutire wira. Nothing more, nothing less. Ni ngatho mutungatiri ukam nawe maitu utwaririe ritwa riaku na woni waku kuma riria wathuranire ri urona tuthiete atia. Njitagwo Florence Njeri wa Mwangi gwitu ni kahuhia twarokire gukira rucini tene guthurana tukihinya raini na tugithurana
na rĩu nĩ twanina mwaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũcio mathĩna nĩ maingĩ ũrĩa twatanyĩte kana ũrĩa twetereire tũtionete no ngatũrĩona gwitũ nĩ kuma Karuri kwambata kũrora borithi rĩngĩ karora ya Wanjengi hau ũngĩrwaria mũrwaru ndũngĩhota kwambata ũtarĩ na gambuti ndũngĩtwara magũrũ njĩra yumĩte borithi ĩgathiĩ ũguo ĩgakĩgama ũguo maria marima na kĩ guthinga ũkaga ikuĩte iria ikuĩte mĩgate koguo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa mĩthiĩre na magĩtwarĩria ũhoro wa kahũa tondũ kahũa kena wĩra mũritũ mũno mũndũ ndena hinya no arutirie na mbeca gũtirĩ nĩ ũndũ ũcio matũrore ona iria magĩtuongerere mbeca nĩ ũndũ ũcio mũthuri ũcio akĩrwo agerie nĩgetha mĩaka ĩyo ĩngĩ tũkĩmũthure. Aya nĩ ngatho nĩ njũĩ mweciwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ aigua ũka Julius Riri Butchery nawe ũtwĩre no kanyama ũrendia kana we woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kuma rĩrĩa twathuranire? Niĩ njĩtagwo Julius wa Riri na no tũrenderia andũ nyama andũ magĩre kanyama ka mbũri Riri Butchery Mũrang'a no kuo andũ marauga kũratigia na niĩ woni wakwa ta mũikari wa Mũrang'a ingĩenda kuga atĩ kũringana na ngĩciria kuma kĩndũ mũndũ tũgwĩta MCA witũ Honorable Machigo ndĩciria ũhoro wa MP witũ Honorable Ndĩndĩ Nyoro na Mheshimiwa Kang'ata no njugi atĩ nĩ nyonete rita rĩrĩ makĩnyitanĩra hihi gũkĩra ũrĩa kũrakoragwo hau kabere na ngona ikinya rĩu moete nĩ rĩega mũno tondũ okorwo nĩ barabara ĩno itũ nĩ ndĩraigua nĩ ĩrekĩrirwo rĩu Kenha na nĩ gũkorwo ĩkĩaramio koguo waramia wa barabara ĩno itũ rĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia mũno na koguo no ndĩhoe gavana ũguo Mheshimiwa Ndĩndĩ aratindĩkire bara ĩno itũ ĩkorwo ĩkĩhingũrwo tũkorwo nake agĩtwĩciria na kĩndũ ta kĩganda gĩkorwo gĩgĩũka thĩinĩ wa Mũrang'a nĩgetha tũhote kũrehe andũ aingĩ na tũhote kũrehe economy the 24 hours ta rĩu kwĩ matawa makanaga mũno thĩinĩ wa Mũrang'a taũni na matũraga makanĩte atĩ ũndũ biacara cingĩrahotire gũthiĩ mathaa 24 no twĩhoe ta andũ a biacara tũcokerio matawa mothe makorwo magĩakana na kũgerie mũno gũkorwo biacara thĩinĩ wa Mũrang'a taũni tondũ nĩkuo headquarter ĩkĩhota gũkorwo ĩgĩthiĩ mathaa 24 tũgerie kũrehe more investors thĩinĩ wa Mũrang'a taũni okorwo nĩ tourism ĩrĩa ĩngĩtũrehera ageni aingĩ mũno okorwo nĩ ta kũndũ gũgwĩtwo mũkũrwe wa Nyagathanga ĩkorwo onayo ĩgĩkĩrĩrwo mũno makĩria tondũ nĩ tũkuona andũ mathiaga Israel nĩ ũndũ wa myth well as ithuĩ twĩ gũkũ twĩna mĩthi itũ tũngĩhota kwendia na tũrehere mbeca biũ na tũkorwo ciana citũ na njiarwa citũ nĩ cigetĩĩra na koguo ndĩhoe our leaders arĩa tũcagũrĩirwo gũkũ metĩkĩre kũnyitanĩra mũno makĩria tondũ ihinda nĩ rĩrĩ na gũtirĩ rũciũ rũngĩ ihinda rĩa nakinya mwĩkũhota gũkorwo nĩ mũranyitana mwĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra so ndĩhoe andũ acio othe metĩkĩre ũguo manyitanĩte mathiĩ na mbere na makĩria mũno matũrehere maendeleo makĩria. Thengio mũno. Nĩ ngatho na nĩ twakena nĩ ũndũ wa woni waku Julius gũkũ Mũrang'a. Haya na thengio Wamboi kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a kwĩhoka riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra mawoni ma mũingĩ thutha wa mwaka ũmwe ririkana gĩthurano twathire mwaka mũhĩtũku mweri wa kanana mũthenya ta wa ira tarĩki 8. Kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari nĩ yendekithĩtie kuongererwo kwa mĩcara kũrĩ arimũ, maabithaa a ũgitĩri na aruti wĩra a mũingĩ. No na gũkĩhana oro ũguo SRC nĩ mendekithĩtio kweherio kwa marĩhi mamwe ma njoherera kũrĩ maabithaa a thirikari. Batarwa Mwangi nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mawoni ma SRC. So the ratio of wage bill to GDP has declined from 8.4% in financial year 2017-18 to 7.53 and projected to continue reducing. It is projected to 7.9 as I alluded to it earlier, so against a target of 7.5 for developing countries. As a ratio of revenue, it has declined from 51.54% and it is projected to 40.45 in 2023-24 against a target of 35%. Further, in the last 2 years, the revenue grew on average by 18.5%, while the wage bill grew on average by 5.6%. So the growth in the average monthly salary per employee was 2.3%. So increase in employee numbers, as I alluded to earlier, will continue to increase in the key sectors.
but our concern is the ratio of that absolute amount to revenue. So in terms of the third strategy, in reviewing, setting and advising on remuneration and benefit, the Commission continuously focuses on fiscal sustainability along with the other principles. In doing this, as an example, SRC continues to check public service wage bill as demonstrated in a few numbers, which I'll share with you shortly, that on an ongoing basis, the Commission we receive requests from public institutions for review of many areas of the remuneration. Could be salaries through collective bargaining negotiations. It's also allowances. And on an ongoing basis, we receive those requests. We analyze it against the principles that I mentioned earlier. And based on that, we then continuously track what does that mean for the Commission. For example, in 2020-21, we received requests of, the value of the request was 70 billion. 70 billion is the request that we received. Most of these were collective bargaining negotiations, but we also have allowances within that. The Commission reviewed those allowances and only approved 5.9. Murero wa Kameme TV, ripoti iyo ya SRC niwe gukorwo gituithiraniria tabarira itu ya Ndurumeni Matuura-ini ne ngatho ni undu wa gwitekera gutucagura na ndakena muno ni undu wa unyitaniri waku. Tucemanie ona cihanda wega thaa 7 ni undu wa mohoro gitau. Kameme TV, muthegi wa ruriri.